muno mwiroreri ugithina mbere na kwirorera Inooro TV. Tafarire no Inooro rucine yajagia na mohoro thinacara tukamuramura magatheti tucoka tukaingira ndereti na ageni aria turehaga guko studio ithaa ria keri aundu na ithaa ria gatatu twina Njoroge wa Githiji. Nawe mwiroreri ni unyitaga itemi ria bata muno tondu we niwe tumaga ciuriria turagia na maoni maria tuthomaga we niwe ututumagira na njira ya SMS 22488. Jetekeria rucine ruru tutonye county ya Muranga. Ona ndierega Muranga, ona tutirega kuigwa cia Muranga, na tukiaragia cia Muranga no tukwaria cia Kirimaine. Na thini wa studio twina Joe Nyoto ni akoretwo maundu-ini muno ma muingi kuria mwena wa Muranga, na no umwe waria hihi maragetha giturwa ne gutwira ndiwe mwaka wa 2022 ndeithiriria mwiroreri na kiurio gikorwo na kiundu wothe ungienda kuigwa wegimaina na maundu maya marikuo. Na baito ya SMS ni 22488. Jetagwo Kamau wa Kang'ethe, kindu itari ndugu na kio no mehemehe. Joe Nyoto geithe kana karibu sana. Asante bwana Kamau. Niguo ndakena nigukuona ukoretwo ate bathe ngwiriga tene tutiregaine na corona ndiokite gwiciria corona yoka ne already no tondu maundu ni makingihire no ndikuona ndina thayo na ni ndakena ne kuona nawe wina thayo niguo makwirigana thengio kwe Ngai. Muranga watige hana atia? Muranga ni njega toni ni kuri kirutagira wira na no kunjikaraga na nikyo njitagwo muturi matura koguo ngiuma kuo ndatiga gwikwega gwi thayo tukagoca Ngai ni undu wa horo ucio. Ati wetagwo muturi matura ni gutura kuo ni gutura kuo guikara kuo kurutira wira kuo one riu arora matura maya uturite ri niki ugiwa thashikira thumbura andu muno nejo ne ugikora gitokiaragia na andu kuo Muranga mathina no maya mandu kuga matire na mbeca mihuko tondu ni uiriria corona yokire mawira maingi ni marehire mbara wa corona andu aria tari kwa ngerekano mendagia irabu ni ndu akwirwo hingo tene ni wigacohi gagicacaga haria kahwaini kwa ngerekano riu andu tacio ni makoretwo mari na uhoro wa gwikorwo biacara cio iteguthie wega ona aria makiendagia ona indo ingi tondu riria gwakiga kabiu ni urendwo kinya thaa 4 no muhaka umenye uria ukurikia kawira gaku tene uhinge na ugie na ihinda ria kuinuka ona matatu itana githira ko ni huthagira matatu koguo riu tufeca mihuko ni tunyihite kuma corona yoka aya ugo kabiu hutetie kundu guothe no andu meciragia no Nairobi kabiu ikuo na andu aitwa Muranga ni mendete ni andu matiaga watho ni mathikaga koguo ni mainukaga tene matikwenda guthukia watho wa kabiu warora na waiguanga no korwo ndukire mutaramu wa wogima wa mwiriri ni urona ta ihinda ririaga kana rikinyu ria kuhingura bururi ru kweheria matho ta macio warora na wathikiriria na kondukiri gwiciria uhoro cio ni horo koragwo kiria kiu ni kigana ni kirito tondu kuri andu mendaga kuga corona ndeanjagia thaa 4 cia utuku guthie kuri andu kumatianjagia kugwatania thaa 4 cia utuku makarikia kugwatania thaa 10 cia utuku koguo gwiciria kiria kiho ingiorio no njuge kabiu iregezwo hanini no itwarwo thaa 6 tondu andu gwikinya mucii ningi tene to uru no gwiciria matho maria mangi marikuo protocols ni cibataire gwikirirwo muno ona gukira kabiu niguo tondu reke ngwire ta mwaka uyu uri no ri ungiri andu ni mathikwo ona kuri ona kabiu andu itu ni mathie muno kiundu gikurigithia ni kuna kwina mwihoko ni tugokira ni tukauma haha turi ni tukuma haha turi mihuko ni kagia kindu ni kugia kindu tondu ri tungiamba tuge horo wa corona thirikari ni kigeretie ni tondu vaccination ni ragithie na mbere na riria andu megugithie maheo njanjo gutwike andu aingi ni aria mena njanjo murimu uyu Kamau na maguthira ni gutuika controlled na andu mahote gucoka mwira-ini mao na njira iria uria marutaga mbere ya murimu uke koguo with vaccination yes maundu matirathie uru muno na meuthie magirite na no turakihoya Ngai tondu twitikitie Ngai igoro na vaccination taru korwo wegete-ini o giothe kia muingi uratongoria muingi ungiendekithia twanjie nako tondu taru kwe kambuni cia hingirwo
kwe andu na kambuni kuigano ne kugado ne mainuka andu acio matire macoka kwa andu macokire icagi-ini maikara Nairobi makiuga Nairobi ni ari twandaga coka kuo kwe mundu wete Karoni akajia kawira gakiharagana ne maundu tamariku ungiendekithia nigetha maica maya makorwo magicoka uria twari niguo ugima wa mwiri Kamau ni kindu mundu atangiaririria niguo tondu ni kabono gikare utari na wira no gikorwo wina ugima wa mwiri ugikorwo kihaso o uria ugika wina ugima wa mwiri tondu mugima wa mwiri ugikorwo uri na challenge riu na mau mangiona matingihika ona magikorwo mariho koguo ingikorwo ndiri handu no njuge tugerie muno go strengthen kana gwikira hinya mathibitari maitu uhoro wa kuruira muno particularly uhoro wa covid jajo andu othe aria mabataire kuneo jajo maheo na andu nao ndimere metikire guthii kuheo jajo tondu nima niraruta wira na riboti iria tukoretwo tukinyita kuma kuri aria makiri maundu-ini mau mogima wa mwiri ni ati mundu ona anyitwo ni corona na jajo ndiramutoria muno ta mundu uria tahetwo jajo koguo ingiuga andu maneo jajo twikire hinya our health facilities mathibitari makorwo mari magikirirwo muno nigetha andu makorwo na ugima wa mwiri na nigetha tuhote gucoka haria twatura thank you Jonyo no handu igwa muno ta wa hucoka muno wa national government county government cibati gwika atia igo tuteithia atia ithio tutari mawira ithio tutari biashara ithio maundu maitu mathirire good county government umenye health ni devolved bwana Kamau na koguo riria turaiga horo wa gwikira hinya maundu mathibitari ni turaiga horo wa county government nicio ibataire muno gukorwo igikirira maundu macio tondu health is devolved otoguo ndagweta gukira maundu mangi maingi mabataire gwikwo tariu andu eri aitu maruta mawira ni tugeta miariro ari ongienda gwita andu biashara nini hawkers ari ongienda kumeta hawkers no tumehererie hihi kwa ihinda riri igoti riria marihagio kugata kuria magatithagio no tuge mambe maikare matekugata na nigetha mambe kira kinini kironeka tondu matirona kindu kinene makorwo matari kindu thirikari ya county ratinde kimera ningi ne mekuriha ciringi 50 ciringi 100 mbeca icio riu ni mbeca mehererio koguo gikondi handu ingiaria kamugambo kaiguike na korwo ari wendi wa Ngai no ndikige kamugambo nani no njuge mehererio magoti ta macio ona andu acio akone andu airafu andu ara ma affected muno ni murimu wa corona mehererio magoti maria mangiehererio na nigetha itemire urirutwo ni thirikari cicito cia county to nicio ikinenage licenses warora ari turoreta kwiru miaka 10 kuma twagia na andu aya governors senators tena gutiari ni gucenjetie undu matura-ini kana ni tukaitwo birwo ne kodivo ne uguma ne wadivo biro muonaga ntagucenjetie undu matura-ini well ni gucenjetie kumwe na kumwe tondu ni ma county governments gukire wiro ria ikoretwo ikiruta tariu takura gwitu Murang'a ni wine kwirega gwa kwa thibitari I mean casualty I mean I don't know what you call it egwitwa ate anya mwino ya ICU na ni akirwo na ihenya muno na actually ni teithitie andu aitu aigi muno kwaja ona kwinde murimu ta naingiha muno andu maraima counties ire ingi magoka ku Murang'a na magateithika koguo undu tocio ni undu teithitie andu aitu no ukiri mawira maria maingi counties ikoretwo ikiruta actually ona gukigea na mawira andu makiandikirwo andu batangiandikirwo mbere gukigea na maundu maingi turi na indo ta ambulances tene bwana kama gutano ka county government na ambulance ni ciari na thina muno kuoneka no riu ogithi ma county ni kuona no githie Varona tariu super highway ukona ambulance ya county ya Embu ya county ya Nyeri irehete andu na guku na nyamu icio yana thina muno kuoneka ko kwina maundu mega county governments cikoretwo igika ona akorwo kirio mawonje makoretwo na makirikua ni no nyende hutie mawonje macio mawonje ma weakness mau okay no haria turorete ha kwi guthurana ringi tuge na thirikari ingi kana tucokiria cieko ndi uri andu ni magatu itua riu tahutia mawonje macio nigetha riri Murang'a mamenye na kuria kungi mamenye niguo Geri county government icio there wojo mokoretwo giuka na county government twendaga kuruta mahinya Nairobi tumatware matura-ini no riu ri hari maundu matwikire matwaro matura-ini makihana ni gitari tukenda ku devolve tutinahota ku devolve tondu tariu ni tuge governor tariu kwa gwitu Murang'a tariu governor
kumenya karenji kundu ta kuria tuge Kariara mwena wa Gatanga karenji karenda kwenjuri no age kumenya ona age kwena wendi mwega uri ungihota kumenya ni MCA no MCA ndari na fund yake agiwa ati ni nguthie thondeke gataraca karia gathukite na haria na haria itura riria ria kwa kuma kunyithania itura riria na riria ringi koguo ri bado no to centralize it koguo kungihoteka gutuike MCA kwa ngerekano ni ari neagwo a fund a ward development fund ni tugukorwo tuikarite wega indo irio na ciatumwo county ni ikuhota gukinyira ni kuhota kuruta wira na njira njega tondu cianeo aria mekuria matura-ini magairwo iri MCAs ni mekuhota kumenya mathina maria haswa mari kou tondu governor nena wendi mwega ndangihota kumenya ti kuria Icagaki heka gataraca kana karenda guthondekwo no MCA no amenye no akimenya ndari na fund no atiriri nyuto governor nake akiri na andu ake etaga atia ni mukudirikania andu a governor thiini wa ward metago ward managers well sub county administrators bado no igwa taru sub county administrators ogo metago ni in charge wa sub county ngima na riu ri mundu ucio ri for example ta kwa Murang'a ri akorwo ni in charge wa Kiharo yes Kiharo sub county igire ni kuri Kahuro riu na Kiharo kana Murang'a East Kagema is a sub county. Okay, haya tantu eruta Kagema. Yeti ogwo tu sub county kenda tondu Gatanga ni ragayanirio kuragia na Ithaga sub county. Otherwise sub county irari ciothe irari constituencies. No Kiharo irari na igiri tondu nayo Kiharo ni nene. Thagio ni kununga hau. Riu ucio ri taru uyu wa Kagema ri githiru titawe mundu wa governor. Ni tawe mundu wa governor. Githira gifatu kurwo Kagema toria we wiruhirwa. Niguo na ni wega no mundu ucio tu uthuritwo ni andu kou. Koguo ri andu na matikihota guthi kumutwarira mathina make koguo MCA niwe wina andu hindi ciothe niwe uramenya mathina ni mariku tondu niwe uraneo mathina ni andu in any case bado area yake ri sub county administrator no nene tondu akirugamirira kigumo iki I mean yothe ri ndari menya bado to details twana kuri ugicagini na tuhana MCA niwe mundu uri ungikorwo mwega muno gukorwo anetwo a fund ona governor agitiga ona mbeca iria gutigwo undu ucio ukiandikithio thiini wa BBI yes makodira hitia no maundu maria mari thiini wa BBI tuke wonje wa keri ukugite hena mawonje maigana ona wonje omwe ni gukora ati twina MC utari kindu koguo indo igakorwo bado no central itirahutia Wanjiko haria hao ndarigana matura njoro gia njiria makuria mathioya undu ucio ngi ni atiriri ni ati governor ri bado ni akona hinya muingi muno na actually taru kwa ngerekano county assembly mahana tukai exactly na governor taru uria kuhana na dirari ya horo wa ni particular governor wothe ari na hinya muingi muno especially over the county assembly koguo gutire county assembly no mahenanirie ingihota ku oversight governor na njirera yagirire tondu wa mbere kinya mbeca cia mushahara marihagwo all the allowances cigeragio ku executive wabici ya governor ko mugithi kuhana ta mwana hinya governor nake akarenga indo koguo ri oversight ni koretwo ina problem tondu riu ri MCA na gucoka thia turirie governor maru ni getha itura ria kerithie riko kaundu angicoka oversight governor atia ucio niguo wonje ungi uria ukoretwo ku thiini wa devolution koguo tungihota in fact maumere ri ikigwa mari maiganu na memega no wagire uru gucenjia haha senator arokira ha umanire puitu eha atongoria ya angi tondu riu ni gwakigire tukai niguo tutahutekaga niguo gwiciria atiriri senate na by the way ungijitikiria no njuge ati ndiraruira giti gia senate gia senator wa Murang'a mwaka turorete senators nio mabataire guthie kuria senate tondu nio mari no horo wa mawatho ma devolution mamenyera magika mamenyeka no marehe an amendment in the constitution mweno njo wa devolution nigetha ma empower MCAs kana county assemblies cikoshi independent ati taru kwa ngerekano tondu there is even a public a county assembly service board egatuika mbeca cia iratumo direct getha makorwo matirathi ati kuria marathi gwitia governor mbeca koguo watho no ucenjio
through the Senate. Woman rep no akorwo atari na hinya munene, I mean utari na MPs yari agito ne we akorwo National Assembly, ta other members of parliament. No bado na no mathie National Assembly na mamenye uria magika nigetha macenjie watho ucio getha, I mean county assemblies she empowered. Haya, mundu na yuri atiriri Joe Nyoto arenda gutuika senator wa Murang'a nikio tondu ndaigwa wageta urenda na tuonaga senators tamatari kindu good kiu ni kiuria kiega muno Kamau. Actually ndenda gutuika senator tondu senator ndari kindu. I mean tondu ndirenda gutuika senator getha hihi ngoe indo cia andu a Murang'a nie nditeithie nacio. Ndirenda gutuika senator nigetha ngatetagira indo cia Murang'a, garora indo cia Murang'a irahuthirwo atia, gateta indo cia Murang'a kuria in the Senate, indo ciongererwo in the counties, na Murang'a ni county imwe, indo ikongererwo county na cioka county tukahota guci oversight, tukorwo turi thigari kana turi watchmen wa indo cia Murang'a. Haya, riu twatonya Murang'a ri Murang'a twakora kwina andu metagwo Kiereweke, yes, kwina andu metagwo Tagatanga, ta Murang'a ni kiria. Haya, Murang'a twakora kwina Irungwana mekuruga magitigia governor. Murang'a twakora kwina Ndagitari Moses Mwangina ni aroka na kwina Maitwa county wa Njiro Achege kuligana na uria muramuraga magatheti-ini. Riu Joe Nyoto ari murengo riku kana ari mweno riku, ari na Irungu riku, ari na Wanjiru kana Ndagitari Mwangi kana ari Tagatanga kana ari Kiereweke? Thegio kiuria kiu ni kiega Kamau. Wathi ndunyu kwendia mianga yaku ri waragi horo wa mianga yaku uria nake wina ngwaci ciake agoka kauga arendia ngwaci na mboga ciake na kauga araciendia atia na ihana wega wacio. Riu ni no ngorwo hititie ingeja kuga ati governor ri ndira support yuriku in any case ndio gya kwandikire ndirakiona getha nyanjie gusupportana na kura yakwa ni mwira ngagikiria governor. Koguo ri ni andu a Murang'a maamure ni governor uriku makenda guthura, ni tukaruta wira na ga oversight governor uri andu a Murang'a magathura. Koguo ni ndire mwena wa Irungu uriku kana Wanjiru kana kana Dr. Moses no the ni aratakwa. I wish them well. Ni mundu athie arie aneo kura ni andu amekumune kura nigetha riu tuke kiu kengere haha no de kuhutia handu no de Murang'a ri Murang'a wa mirora kwa miaka 10 kwa na governor omwe Mwangi wa Iria. Murang'a irabatara mundu ainagani riu nigetha thi hau hangi governor governor no tuge governor mundu wa muthemba character ile kumetuere ku na senator tondu acio aeretio atongoria county, acio ni atongoria county ona gutiko na Maitwa county no mutongoria wa county tondu county seats ikiri ithatu no gitikiao ni kihuthagio no gitikiao ni kihuthagio na gia senator ni kihuthie muno. Actually ona kia woman rep ni kiegega tondu aneago some fund, yes, no ri senator no kamushara na ni kiega tondu mundu ucio abataire guthie arangire indo ndabataire gutuika ati onake ni umwe wa mugai wa indo. Riu ri gucoka hari kiuria giaku kia governor urabatarania ri ndigera kwira andu a Murang'a magithura governor wa muthemba uriku tondu ni moi marabatara andu a Murang'a ni andu ogi ni moi marabatara governor hana atia no uhoro wa giti kia governor bwana Kamau umenye ni uhoro wa a good manager tondu ku manage resources. Koguo ri hihi tukirora ithu turero Murang'a twanire kirwa Murang'a ndi na kura nega thura governor na thi turore atiriri no gakorwo ari the best manager wa indo iria turatumirwo kuma thirikari nene na indo iria turarogota kuma kuria county tono turakirihia ma licenses, I mean land rates na maundu macio. Riu tuthime tuone atiriri no ngihota ku manage indo citu na njira iria yagirire muno makiria no ngiromboia mundu na muno makiria mundu uria munini na mundu uria munini ucio tari na hinya ucio ni urariririo tondu andu aria ataruo na thiini wa mucii bwana Kamau mwana uria ringi utigite ni arihikitie kuona wira na gatuika settled ndagiaga muciari muno toyu tari urona kaundu. Koguo muno makiria andu aya nini andu acio ngugaga mearirwo arimi aitwa macani arimi aitwa kahua arimi aitwa maembe na kuria kabiti andu a marigu na kuria maragwa ni governor ri gukuhota gukana maundu ari manage resources cia andu a Murang'a na okena maundu mangiteithia andu acio na acio nini
tondu debate ire ihori Kamau ni ya mundu uria wathi na guti undu ucio ungi ukocenjia turari horo wa mundu uria wathi uria gucenjerio maundu uturo wake utuika wa kwagagirira ona akiambatire agitia agia angi magitia ugo manager a good manager na gikuno tuge mutongoria no ti muteti good tondu he tofauti ya guteta no kuri muteti bado wino utongoria koguo ne andu a Murang'a Senator nake twauga turore mundu kota ukura ritho wega na kona indo cianyu ni na gretirare yes na direciria ni we muraria nake inshallah Ngai atukinyaneria hindi iyo wa bao aikaraga Maragwa wa bao ya Maragwa arajira Kamau gethia Jo Nyoto muno ndageireka aya mundu gitwo ndungu wa Kanje wa Kiambururu arajira tamuri atiriri niturika kuigua Deputy President William Ruto akihurira Marebe Senator Irungu Kang'ata ta governor uguo no wega gwiciria atiriri bana Kamau Deputy President ni acokire akiuga thutha ucio akwagera mucemanio akiuga beri ti kuhurira huragira Mheshimiwa Irungu wa Kang'ata Marebe ni kugweta agwetire tondu ari hau na akiuga ni gwakona fair nomination ya kiama giake kia UDA koguo ri gwiciria niguo kwambite kunyitwo ni andu a Murang'a ati ni Marebe ahuragira Irungu wa Kang'ata no ni acokire Deputy President ni acokire akirunga na akiugo tigwekaga koguo gwiciria kaundu kau ni kagire na anja na gwituika mundu wothe ukenda kurugama na kiama kia Deputy President kia UDA ni gwakona fair nomination process hare hakiereweke na Tangatanga we uri mwana uriko andu acio othe ni andu aitu no riu andu a Murang'a ri na ndirakwira muno mundu uria turari horo wake muno ni mwananchi uria wi haria thi na andu aria ingi aria aharia thi ri ndikwira kugeta Tangatanga kana kieleweke no andu aitu a Murang'a aria ingi ni aria maranyita Deputy President guoko maramu support ucio niguo umwe uria wiho riu nie ndikwira kuga ndi mwena uriko tondu nie ndi mwena uria andu a Murang'a magukorwo mari kana uria mari yes good Murang'a nikuo kwari kwambira gututhuka bara nukurikana haria Keno inde ya Harambee ya kuria kanitha wa Independent ni guko kwa Gikuyu ri gutie kwarwo bara cia siasa nigua cia mbere ciumire Murang'a ndi ukiuga te horo wa urumwe urumwe wina bata Kamau tondu ucio ni undu murathumbura meciria urumwe wina bata ndona Gikuyu kihana uria kihana mu urumwe wina bata na nejuge ni kiha kinene gukorwo ni tuhanite andu a Western Kenya uria maturite mari magayukanite no ni atongoria itu agayukanu Wanjiku kana andu a kawaida me mwena omwe atongoria ni agayukanu no ni kubataire atongoria macokanirire maciri undu umwe na ni undu for the sake of our people ni undu wa andu aitu nie de Jo Nyoto ndige kuona to nenda gite gia senator hana ta gwedia andu a Murang'a nigetha ni undu wa gite giakwa kira tutana githugu self interest korwa atongoria no maikare thi macire maiguane turia tiriri tondu riu ni turathie guthie transition ni turathie riu mutongoria wa bururi wa biho ni arathie kwehera mwaka uyu rorete ithuĩ thutha woguo ri andu aitu magaikara atea tukagaranti ate andu aitu ni makahota guthie na mbere kuruta biashara ciao atea riu mari kanire wega macoke mathina ni tondu ni njui atongoria ingi mari mwena wa ucio reta wa Tangatanga wa gu support Deputy President magikara thi nake na ni njui ni yogi aria mari ku na ni njui ni maritie nake kwa ngerekano ati ungikoya thirikari maya nimo maundu merikane maya nimo maundu mara tungienda andu aitu magekirwo na ni makoretwo makiaria maundu macio riu makiri na uhoro wa kugucia aria angi gutiri mutongoria utari na responsibility ya kugucia aria angi maikare thi nigetha macire uhoro wa andu aitu uria magakorwo mari na thayu na maundu maitu magithie na mbere kuga mwaka uria warora maundu macio wagwetare ma Murang'a ni mariku
Mamburanga magĩkĩenda gwĩkĩrwo Murang'a rora tokona simple makahũa macani iria icio itiroretwo itirarorwo nĩ Minister Munya kahũa macani nĩ ararora no nĩ gũkĩrĩ ona tũmaũndũ tũrabatara rĩrĩ tũrĩ ũhoro wa guarantees thutha wa Munya ndakĩrĩ CS thirikari-inĩ ĩno gĩtũ tiragĩthiĩ thirikari ĩngĩ ĩyo nĩyo tũbataire twĩcirie ũhoro wayo mũno na tumenye maũndũ mau magakorwo maroretwo atĩa na nĩ tuthiĩte wega ũhoro wa guaranteed minimum returns nĩ tuthiĩte wega no maũndũ mau rĩ nĩ gũkagĩa na continuity ya maũndũ mau hihi mega tũrĩ namo twathiĩ na the next regime continuity yes continuity na gũcenjia kũrĩa gũtarĩ kwega gũkĩrĩ kũndũ gũtarĩ kwega continuity twarithagio na mbere nĩ mũndũ hana atĩa continuity nĩ maũndũ maya mega mekĩtwo metherwo mũndũ wa kũmatwarithia na mbere na kũmagĩria good na marĩa matarĩ mega namo marũngwo nĩgetha maũndũ mothe matuĩke magĩrĩru wĩra ũcio ũrabatara mũndũ aina gani wĩra ũcio ũrabatara mũndũ wa mbere mũndũ ũhotaga gũthikĩrĩria andũ akamenya mathĩna nĩ marĩkũ tondũ bona Kamau ũngĩaga gũthikĩrĩria na niĩ ũngĩnjũria no njuge the best quality I mean kana the most important quality ya a leader nĩ mũndũ ũrahota gũthikĩrĩria tondũ tarĩ njoka gwaku Kamau njere kuo no njoke ngũrehagĩre njoke atĩ ndagũtegera mũgate na uma naguo no ingĩkwambĩte gũthikĩrĩria menye kĩrĩa hihi utauma nĩkĩo ingĩkũrehere gĩgũteithie koguo mũndũ ũrahota gũthikĩrĩria mũndũ ũhotaga kũ-interact na Wanjiku wa kawaida mũndũ ũrĩa wathĩ mũndũ ũngĩhota gũikara thĩ nake mũndũ ũngĩhota kũmũthikĩrĩria mũndũ wĩ mathĩna make mũndũ hihi mũndũ hihi wanakorwo arĩ level ĩyo yao mũndũ ũcio nĩwe ũngĩhota gũtũgarantiĩra maũndũ macio twanerwo guo campaign ciana ĩkona njĩra nĩguo yes no maigrate-inĩ magacenjia rĩu rĩ twanona mũndũ akĩnyua cai kĩbanda-inĩ nĩguo kĩna twanona angĩ makĩrũga mĩtaro ĩgokĩbĩra ya gĩko nĩguo no mũndũ aingĩra wabici nĩkĩtũma mũndũ acenjagia nĩkĩ by the way mũndũ mũranyua nake mũrarĩaga nake mũracemanagia ndika nĩ ũrĩ wahĩtũkĩra maũndũ macio tarĩu he mũndũ ũmwe wanjĩraga mekĩire mũndũ campaign ndikuga nĩko na ndikuga no makĩruta wĩra mũno macemanagia o mũthenya hwainĩ tuko gũcora tondũ campaign nĩ ĩrĩkĩrĩa ti ũndũ mũhũthũ tarĩu tawe gũthiĩ kaũntĩ ng'ima ya Murang'a rĩ ti ũndũ mũhũthũ nĩ wĩra mũritũ ũkaruta marĩkia campaign no ũyũ athurwo rĩ makĩamba makĩũrana ta kiumia kĩmwe harĩa macemanirie rĩ ũyũ agĩthiĩ thutani njoke kũgeithia ũnjũrie remind me your name amũrĩ ĩtandirikania rĩtwa rĩu wetagwo atĩa na matũraga campaign-inĩ ũgĩcia nĩkĩ tũma mũndũ agacenjia ingĩra ũthamaki-inĩ kana power-inĩ ngwĩciria tondũ no tũkĩonete acio macenjagia no kũrĩ andũ matacenjagia na gũtwambatĩria ici no kũrĩ andũ matacenjagia na ngwĩciria nĩ kũringana na rĩrĩ weri how true are you I mean ona mbere yo rĩ acio macenjagia rĩ tiga andũ aitũ matagĩa na ũhoro wa gũthuthuria mũndũ wega rĩ nĩ andũ bado nĩ ũngĩonete nĩ andũ mangĩkorwo monete ũyũ nĩ mũndũ ũngĩcenjia no nĩ tũgĩthiaga tũgakuo nĩ kĩrũhuho mũno tũgathura mũndũ ũngĩcenjia no kũrĩ matacenjagia na rĩu rĩ niĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ndĩ mũhonoki na no njuge atĩrĩrĩ andũ aitũ atongoria aitũ a makanitha rĩ matikirore hihi ka nĩ roho mũru ũgakora mũndũ athurwo maũkũmithie na rĩtwa-inĩ rĩa Jesu no ũgũthiĩ tondũ rĩtwa rĩu rĩkĩrĩ na hinya no na watongoria rĩkĩma challenge rĩkĩmere nĩ ũru waringio rũĩ gatuĩka kĩũra kĩrĩa kĩagire nĩkĩo kĩeringia kana ũkauga thĩ nĩ arua na tondũ andũ acio no ũrĩcokwo makore mĩaka ĩtano ona amwe maugaga atĩrĩrĩ gĩtĩ akĩrĩ kũgũra ndagũrire wa Kang'ethe akĩrĩ mbia ndaheanire gĩtĩ nĩ kũgũra koguo ũcio nĩ ũtũrĩka tondũ kura nĩ gũkĩhoyo ihoyagwo na gũtiĩ kĩndũ kĩritũ Kamau ta kũhoya no ahũthĩrire mbeca ciake nĩ ahũthĩrire nĩ okaga gĩcinaga njeci kene nĩ okaga harambe no ndũĩ nĩwe wendaga na kũringana na arĩ natuo
na ringi atuonete kuma kuri okuri ringi no tuindo twao hiya thiete akaungumania handu akamacokeria na gutire mundu utakihuthagira mbeca ona weka mau ni njui wathi no uguragira andu gacai na hau kanyama na hau ta ingithie Kirinyaga huthira mbia nyingi ene wakiona ri na ndungithie uge ati ndugu ciaku ku Kirinyaga ni kugura ugurite yes riu rite nigetha tuikerie ri twana corona senator wa mbere Kembi Gitura senator wa kere Irungu Kang'ata riu turorete kugia wa gatatu Junyutu tofauti gakorwo iki tofauti imwe ni ndakwira ni Junyutu ni ritwa riakwa na njitaga Muturi Matura acio wagwita makoretwo ari a mbere ri acio niegana marutite wira wao no maita maigi mawira mao matikoragwo Murang'a na matikaraga Murang'a Kamau mucie uyo ni murari ti muroki ni gakonde tofauti tondu nie njikaraga Murang'a na no kuna mbuguthi na mbere guikara mawira maria ndutaga biashara ciakwa cie Murang'a koguo gathina gothe gakoraga mundu wa Murang'a ndiga acio makoretwo mbere ati matigioka Murang'a no mokaga no ni undu wa kurara njukiranagia na andu aya gatindania na andu aya gatukania na andu aya koguo ri ngwicia mathina ma andu a Murang'a no ndimamenye makiria ma the first two senators yes aya no tuli thuri mona ari angi makorwo magetha niguo na thegio no ndireo ni mundu hatiriri acha riu ti koru muno ona tiga ni broker iroka uthuki horo wa cai macani ri yes kire ya macani ni thondeke nikio daiga continuity macani those reforms Murang'a kwi marigo niguo maige muno kwaja matunda kwanyu ni maige muno ni hinya muno uthie yani Murang'a yothe tona ungiukangaga kuo ni kuri kiganda kia matunda tari kuri ithanga andu acio matura mahenagio na kiganda yes maheni ma mucho mahenanirio hindi kwari na ki no ni murakiro sub county niki maga mecire maga kugia niki ati Makueni ni ramucinda andu a Murang'a na ni nyo mwakombagira bururi mbeca niguo nani function okay uria kubataire guthie ni atiriri senator ni afataire kurutana wira na governor magakorwo magiikara thi tandu eri ona ko senator oversight governor magaikara thi tandu eri mathuru ni andu a Murang'a gutungata Murang'a makonganirira meciria makera na atiriri na tono wagweta area ya mwena wa Kabiti thanga area icio cia maundu macungwa maembe mandu ituri tariu ni undu wiki hamono Kamau na Ngai ndathimite na kamugunda kanini na hau Kabiti ke maembe na riria nguthi na hau ni thia gona maembe hindira mari in season mayu ni kura marora twero na andu makiendia marendia ibia ingi mateithia na ni yemberiria riega riria inene na maundu ma muthemba ringiteithia andu aitu senator no maikara the mera ni atire na governor twathurirwo tuteithia andu a Murang'a no tuthondeke kiganda na iganda ni githondeketwo ni Akakuzi na Del Monte na aria angi tungithondekaga juices cia maembe na cikendio tucoke twethe market kuria tukwendia thoko ici ikwendio getha maembe marerera mari maingiri makahana ni maragurwo ni kiganda giki of course gikiri na cooling whatever plants and what have you ni undu wa gukiga na guthia koguo ri na macungwa the same tondu riu ri tungituika maembe turarero hindi yo ri I mean mathira ni magaitika mathira ni gwaikara gutari maembe ko maundu mane maundu county government ingihota gwika through agriculture tondu agriculture now not devolved neguo yes good thank you muno studio tuna Joe Nyoto na wakuma kure county ya Murang'a tukwamba gwikiria nigetha twacokereria tuthie na mbere na ndereti na ciuri cidiroria ni iria muradumira guku studio ta kiuria kiu kia ateti kwambatia ici ri na gutweherera wona andu maingira magea na power gikuritio ni Pastor Charles wa Elohim na hari ona kenge kira uma kuri Kamau KJ wa kuri Gereti Factory imwe cia churiria ngoria Joe Nyoto wona twacokereria amutita goko kumago sawa
Good. Thank you muno githina mbere na kwirora inoro. He mundu ndikanire uritwa riake. No ni guthoma message uria yatumwo tondu areita Kibugi wa Ihe. Ni ndikane gwetagwo. Ni gwetagwo. Kibugi wa Ihe aranjira ngugeithie. Ni ndageithia Kibugi wa Ihe. Naragwa mwina ndereti njega muno na koja haha wa gutha mawonje mere ma devolution ri ni hakenia Kibugi wa Ihe muno. Komwe Kibugi wa Ihe ni ndimwe ni murata wakwa. Ni mwanake munini wa kuria Kigumo. Ukoragwo na kioneki kia Ihe. Ni athondekaga micemanio ya Ihe, agacina mubira, agaci ni arumbuiti Ihe muno. Mau ni meciria. Na rigeta Kibugi wa Ihe ni mwanake mwega. Wina mubango mwega wa boy child. Aya, good. Kuria Gereri, Gere. Gere ni Kariara. Kariara ward Gatanga sub county. Macerere. Wona kahinda ri. Ngeti andu acio. Ni ngucera kuo. Ona ndi muiritu murata wakwa rutaga wira ku witagwo Mso. Na kwoguo ni njui ndikire na gacira ga kugera ngithie Ngere. Invitation iyo ri ni Kamau KJ. Good. Bruti wa Kinuthia ari MCA Kiambu County. Bruti wa Kinuthia rauga atia wira wa MCA ni co-oversight not co-implement. Aya, kogo ni hari okugete ati MCA heo bia. Yes. No wira ni oversight. Yes. Kogo to munegera besha ri twamura ka implement. Negua. Kogo hau akaregana nawe. Number 2, governor ni akoragwo na ward administrators aria marutaga wira handu ha county government kuria ward ni ndikani kumucokeria undu. No ndimwire atiriri mheshimiwa ucio former MCA ona member of parliament ri akoragwo ari oversight national government no aneagwa fund ya guthina niyo constituency development fund kwoguo ndugiuga ati tondu MCA afataire ku oversight ati ndafataire gukorwa keneo fund tondu ona members of parliament they oversight the national government na no maneagwo CDF. Yes. Haya, mundu retwo Pastor George ari keno. Pastor George ajira kama ugeithia muthuri ucio na thengi ni kurehe tafarira ino tondu Joe Nyoto ni agerete gacira karia kagirire. Thengi Pastor George ngwire. Hari mundu ngina kiragwo atiriri nie njitagwo Mike Kirago de maragwa na nie de wa baba. Baba ni arahitukiire ni arari Kirimaini. Alegwa. Icera riu murari onire ati aria baba ni acokira acamania na athuri. Kuria muka Safari Park. Alegwa. Athuri megatu. Alegwa. Na maragicira uria maracirire. We urona ati uhoro uyu wa baba. Mugikuyu ri. Mugikuyu ni mutana. Na Mugikuyu ni welcoming. Na kwoguo Agikuyu na ndikiugia andu a Murang'a matije corona thina mugeni o wothe ongiuka oke atucerere oke atwaririe ithuĩ ni tuthikagiriria na guti mundu tumenete kwoguo baba ni arekite wega ni gucera tondu Mugikuyu ndari ahingiriria mugeni. Yes. No asikinyia hau ndoro ndungi kuongerera ndirio ndungi kuongerera no njugire mundu wothe ari na wiyathi wa guthi handu hothe angienda guthi. Thengio ndero kugeithia ni riri MCA Kamote wa Ciama ni murata wakwa ni wa kuria Wangu ward yaranjira mugeithiria muthuri ucio na ni acira wega hau ha mbeca cigaywo ki ward na ni ward ni aramukenia muno nigua mundu akenagira haria haraka ati haria haramuhutia haria haramufiva no haria ataramufiva ni ndamugeithia mheshimiwa Kamote murata wakwa ndageithia andu othe a Wangu ward na Murang'a kwa jumla Wangu ward ri iri Kiharu constituency kuria area ya Kahuhia withaga uguo kuu ni Wangu ward kuu andu ni monaga mai ku kwi mai kana no thina mai riu ni mokite muno by the way mai riu ni mathiete wega no ti andu othe makiri maraneo mai no tutithiete uru tungithio guo ri household ciothe no cikorwo na mai tondu kuria gutari na mai maria makiumite na kuria rugongo kuria turutana kuria mutitu boreholes ni cikienjetwo muno thirikari ni geretie muno gwetha kwenja boreholes andu makaneo mai kwoguo ti kuru muno
tungithii uguo no tukorwo twi sawa miaka ingi ta 2-3 andu othe no makona mai Murang'a niki kiraguchochire urecire uingire siasa-ini siasa ona tigire ndiraingira Kamau ndaingirite o gatene ni ndaruire giti gia speaker wa Murang'a County Assembly 2017 no riu ndiraigua riu ni bataire guthii kwi Wanjiku na tondu ni ngoretwo ndina mwito ucio wa gutungata andu aitu tondu Kamau no rute wira turi o wirutagira wira waku no kwaria ma ni hari uhoro ukenagia ngoro ya mundu riria watungata andu na wa make a difference in their lives koguo ucio ni maundu maria mana chocheire ndiraigua riu nyingire utatini wa Wanjiku no utati ndakingirite tene no kuria utarakire no kuria ritaratete nguo riu ni ritete nguo uti mundu utarariona akamenya ni riguciarwo thutha wa mieri 9 guthira na kiria gigaciarwo nikio tukongithia no tha ici iria irakamwo niriko iria irakamwo nayo itwirwo wega na ndikarumwo tutikauge yari iria ndio irikirie gukura reke tuka appreciate maundu maria mega megitwo ni thirikari ino tondu ni maingi ona tugiciragia uhoro wa uria tuguthie thirikari iyo ingi Mheshimiwa wa Maugari wa kuria Maragwa aikarire hau ikarite anjiria atiriri ikamagwo iria ijoku joku kiuna ni njui Gikuyu ni ndimuria Mheshimiwa Maugari turiona arake kana ukijire joku ni haria tutora ng'ombe gukama haria tumihingagia ona niguo kametwo irio nigetha umikamere itaingirite hau ni ndungimikama ikamagwo yaingira hau niguo joku ni ndathoma ikamagwo iria ijoku na kongithagio karia karania gatanitie gationgithagio niguo abuthiri wathomithia gavana abuthiri wathomithia yani no guthomithio ni wa Mauga wa njerire icio ndero ngugeithia ni MCA ugwitwo Mose wa kuri wa Gichanjiro ni murata wakwa thengio ni arakwirorera na kona riu ngurie ri njiguaga Murang'a mundu agitangatha ni aretha giti wanjagia kurumio Murang'a ungibanga ati ta riu ni konde wa Murang'a ri njuge ni gutwara ka medical camp kundu tugetaga tanga kwanjia kurorwo na kiundu kingi ni arokire turite Nairobi aturaga niguo well uteti uri uiru muno Kamau uteti ni muritu no toigirite ndumenyaga na kuri mundu gukuiguira uru o uguo rigiu andaenda kurugama kitikiti kigiaku no ni arakuiguira uru o uguo no riu ni atiriri kuruta nguo ni gwithamba niguo koguo ri na andu acio ikoro matiiri mari maga no kuri uteti-ini mamenyekaga muno no na biashara-ini mari okuo taru ona tawe bwana Kamau ti andu ate othe makenaga muno ni kuona uri tuikite popular tondu you are very popular with our people mwina Njoro wa Githinji ti andu othe makenaga ni kuona ati mwendetwo uguo no riu ri maitho maciura mero matigiragia ng'ombe nyuma ni kuri moragia tukeherio ri haha no Ngai akarega niguo riu ri he mundu ugwitwo atia ni muracira wega na MCA without Road Development Fund it's hard to retain his position because Wanjiku look at the track record Salimia Joe Nyoto sana uyu ni Ken wa Muthithi tondu Wanjiku mwananchi agaoka kurora we MCA uratwikiire atia na hendo MCA ndere kindu araneagwo nawe we MCA agikondo rari mwena wa governor no rege kwanyu na kugutia kindu gutumitwo niguo riu MCA ingi magathio no ndo agikirwo atio kiu uhoro ucio Ken wa Muthithi arauga ndageithia Ken wa Muthithi ni mwanake wa haitu muci haria njiarirwo twathomeire primary school imwe yitagwo Njora na iria turabanga ni tuguthie kuo tumenyera tugwika tondu gutikoretwo gwithie wega mathomo-ini uguo Ken agweta niguo na ndamenyire mathina ma MCAs ni uru ko ni ndavayagira giti kiu gia speaker 2017 na ngimenya MCA ni akona bara nene muno tondu akuga ni guthie guthondeka fareno no umane ati ndina kabandi gake uka guthondeka nako guthie guthaithana guthie guturia maruku gavana oro uri tongu ngugite arendwo ni ja kama oversight riu koguo andu acio mangeneo fandi ona ni gukinyira andu aitu maendeleo ni gukinyira andu aitu na njira nene niguo no riu thina ri kana ucio ti thina muno tondu riri ni kuri CDF ya abunge tondu hena undu urahingicania hanini
oversight Yes. na implementation. Yes. O implement na no na besha na no we nyafale. Atiriri taru na CDF le tondu ne kineanetwo ri already niko kona CDF board complete with the chairman na that secretary kogo TMC anayo besha ikie muhuko ruraga na cio hau akiugaga ne damune hagie na ga structure but at least hakona committee tondu uria kuri ni atiriri no maka tuko turi realistic in our politics wajikuri uria turenda gutungata kana ro tungatagirwo ni MCA ri ni endaga kumenya ugatwikira atia koguo ri MCA ni arabatara tubesha twagwika tumaundu na ni aguki oversight kuri na ni hekorwo na committee ithondekwa at the ward level ya ku manage those resources but driven by the member of council. Good. And of course go na public participation. TMC ni gathondeke na mbia ru ari ka maundu ria kwenda ni agaturia ithuwe na yes ti ati tubesha thia ya kiria atunyama na hau uri arenda na aratake ni aturie turenda kuhuthirwo besha atia kabisa. Dennis Ndegwa njira ngugeithie kama ugeithia Jonyo to muno mutori matura mwire aini ni aratukenia tunake ni Dennis Ndegwa na Murang'a ni kwa aini ingene maumita Murang'a nigwa ta nyimbo cio iria thakaga kuria radio ni itwa Inoro FM cia Ngogoyo ri 70% akiri cia andu akwanyu Murang'a na matikoragwo kindo na nende marateithio ni Skiza na View sasa nigwa na nyambe geithie Dennis nigwa na ndimwire mejikaze na ini aitu aigi na igi aimite kuria sub county ya Gatanga maundu mao ni maroretwo ni kurathondekwo talent academy na maundu mau marabatara macioke mathimanetwo hinya no ni mekwenda masupportwo kinya ni mawatho mau ma copyright rules maundu mau mathondekwo nigetha aini aitu oguo wagweta matigakoragwo mari andu makinyiririkite tondu mundu ni abataire wakirimira thabibu uri orocio ini ni tuona wonje wa kigina kia ward kiria kirari thini wa BBI na andu matigukirigwo muno ne ya mara supportaga BBI na ne maramihuraga ugiuga ati hau tondu ni tuona hena wonje ufatie kurungwo na mwingi ni ukio no urari na BBI na no tarari nayo na ni moka gutwetia kura nigwa kama u BBI ikoretwo i topic imwe rarehe bara muno na kuria matura-ini ni urua aria mamirehire no kwi maundu mamwe mari mega no mangina matiari mega na nikio andu aria maregana na BBI matongoretio ni deputy president medekithagia tukorwo na multiple choice questions in a BBI getha kiria kiega tugetikira kiria kiuru tukagoithia unfortunately uria BBI yagithondeketwo ni atiriri wauga yes to everything wauga no to everything no jitikanie nawe hetu maundu tumwe twari twega hau turi aria mamifinga metaga sweeteners to maundu tungia tukenirie na nikio maugire atiriri actually matiafingaga yothe in totality maugaga multiple choice questions karia kega tuhitukiega tuteithie karia gatekega tuguithie no riu tigwe yagithondeketwo niguo koguo riu no gukiri na njira tungigera cia kuria bunge cieri Senate na National Assembly na maundu mau mari mega ri mariririo na mahitukio kuhitukira nego tiri aturatiri ha niguo ta imagine atiriri Joe Nyaga Joe Nyoto ni ritwa Nyaga ria ndikurea Nyaga na rohuruka horo Joe Nyoto ta imagine atiriri mutori matura Joe Nyoto mutori matura niwe senator wa Murang'a riu twari horo wa 2023 na koguo na governor ni Dagitari Moses Mwangi riu na ku 2023 no ninyo na kuraihu ta imagine rutwe hau aligiria tiriri mongetwara na aya mekwe maratwara na kana gwiria tiriri ni governor ya Murang'a magathura ri ni tukaruta wira na tukaruta wega tugacira tuthuritwo tuteithia andu a Murang'a ni ndugate andu a Murang'a de senator na we governor na wira wa kwomwe wagweta Dr. Moses akorwo niwe andu a Murang'a hi magathura wira wa kwomwe ndikimwire ri we Dr. Moses wene wathuro ni andu a Murang'a unjitikirie ndute wira wakwa wa guku oversight tondu ucio niguo wira wakwa we onetwo wira we governor
orio gagithurwo ndigakirwo njukire kuhuya Dr. Moses Marebe niwe wa mugweta na no murata wakwa na othe ata contenders also my friends governor orio gathurwo ndimwire tuthurite tutugate andu a Murang'a bio kaheo indo umagayagire na marutagire mawira na ningane wira wa ukunyabara kwoguo unjithekerie nie ndona ukihuthira indo cia muigi wa Murang'a uru ngahura Marebe ngagamba kinya Kenya yothe kainaina tondu tuindo twa Murang'a ni twa andu a Murang'a neguo ti twaku wewe governor ya kabisa thank you kwoguo hau no muhaka hagathi uguo neguo thengio muno ngwenda uge horo riu ndagika imwe nigetha gitumi kia ngwete ndagitari Moses Mwangi tondu niwe uracoka mena Njoroge wa Githinji kwaririria uhoro wa njanjo na ndikiguite ati ni umwe waria makoro magietha gite kia governor kuria county ya Murang'a nikio gitumi kia ndimugwete tondu ona akiri guku studio ni haria muroreri utari urake reherwo bisha yake na aria maretha gite Murang'a ni aingi na no mwe tu ni itoi atio giothe ni moi no ngwire no nao na ni arataku no ngwire ni tunyoni mutheba ni kumamenyo na ukamenya ni ndo mutheba uri ugo horo jonyo to thank you bwana Kamau ni ndakena ni ndo wa gukorwo na ni rucini ruru twarie maundu moteti muthuri ugitwo Moi wira kuhuruka ugaga siasa mbaya maisha mbaya na turenda twike siasa njema ili maisha yawe mema yes nidake niko kamweka kau na ndikiria andu a Murang'a matietigire turikuo neguo na ni turamahoya matune wira na tukauruta na tukama let down na tukamaruta Ngai atutongoretie twina witigiri wa Ngai na tukimatungata na Ngai amateithie marime gukumia thank you muno thank you asante sana bwana John Nyoto mutori matora kuma kure county ya Murang'a aria ndagika imwe 45 minutes no riu ukoraga kirengererwo kanyamu ga sekondi 10 handu karengererwo ga sekondi 20 handu akohe kanyamu ga kurengererwo hari nderetio gakoroke ka ndagika 45 Njoroge wa Githinji ukaimu na Dr. Moses Mwangi ni njitagwo Kamau wa Kang'ethe na mehe tutire ndogo.